Good. Thank you muno githi na mbere na kwirorera Inoro TV thaa 1:30 cia rucine. Ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji. Magatheti mange ni muthenya wa rucio Ngai atukinyeria. Ni ndirakwirite kumoira ndikuria Inoro FM hede ya Gogoyo. Twacoka twakuhe ndeto icio o rucine ringi ati rucine ru tugukorwo tukiaria uhoro wa wĩigithia thĩiniĩ wa sacco. Na uhoro wĩigithia thĩiniĩ wa sacco Kamau wa Kang'ethe no arigwo muno kwaria mwiroreri utekumuteithĩrĩria na ciũria kana mawoni kwitukira namba itu SMS 2248 na mundu na yaka waru. Oho ningi itari na mundu ukoretwo mbeca-ini na wĩigithia-ini wa sacco kwa miaka mingi na nikio ndina gikeno ngiamukira CEO wa sacco igwitwo Olin Sacco niwe muthuriti John Gathige. Twina ke thĩiniĩ wa studio uyu ni memerekia murihire twarie uhoro wigie sacco ya Olin haria yumite motungata maria makoragwo namo mawega magukorwo ri thĩiniĩ wa sacco ya Olin na mibango ya menayo ya matuko maroka. Muthuriti John Gathige, CEO Olin Sacco githika rucine na karibu sana Inoro TV. Thank you muno Bwana Kamau. Nĩngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyamũkĩra thĩiniĩ wa mũciĩ ũyũ wa Inoro. Thank you so much. Nĩngũkena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Karibu sana. Tareke twambe tukumenye nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtakũĩ mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere gũkũ Inoro TV. John Gathige no. Thank you Kamau. John Gathige njuge nĩ CEO wa Olin Sacco. Na John Gathige athomete githomo gitagwo CPA. Na kwa John Gathige ni CPAK na ni CPSK. Na rĩu kama ũngĩkaigua mũndũ ni CPAK na ũkaigua ni CPSK ndia kibatara gũtũtĩrithia ati kiaga to degree toiganona. Na koguo professional yakwa ni accounting na CPS. Gagicoka ngagika maundu megi finances na subject ire yari yakwa njega muno ira ndendete muno ni subject ya economics ona korwo kia ndahitũkire muno ni Kiswahili kĩu nĩkĩo ndai na A+. I mean A. Thank you muno na ndikane ndahitia tondu ndakorwo ndera Njoroge wa Githĩnji ati we umete county ya Nyandarua. Ndohĩtĩtie Kamau nĩ njarĩirwo kũndũ gwĩtagwo engineer kũrĩa county ya Nyandarua ngagĩthomera hau Ndũnyũ Njerũ kuma Ndũnyũ Njerũ ngagĩthiĩ Nyandarua High School kũrĩa Orokarau kuma Orokarau ngathiĩ Kĩmathi rĩu ngagĩka gĩthomo gĩakwa gĩa CPA ngathiĩ Kemu nĩ tondũ wa degree ngagĩcoka ngakĩrĩkĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Kenyatta University. Koguo county itũ nĩ ya Nyandarua na kũu nĩkuo njiarĩirwo ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ ndutagira wĩra Kĩrĩnyaga county itũ ya Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga tondũ akondi kũhĩtia nĩkuo headquarter cia sacco ya Olin. Kũu nĩguo kũrĩ Kamau tondũ Olin ĩkĩambĩrĩirie Kĩrĩnyaga na yambĩrĩirio nĩ arutani a Kĩrĩnyaga. Arutani igana rĩmwe rĩa mĩrongo 163 na yambĩrĩirie 14th kana mweri 14 wa June 1976 na yaregistrwo nĩ Ministry ya Cooperative on a Monday. Ũgĩcoka back to the calendar nĩ ũkwĩra mũthenya ũcio warĩ wa Jumatatũ ta ũmũthĩ na koguo nĩ gũkwĩra atĩ Olin Sacco mweri wa June mwaka ũyũ nĩgũkorwo ĩkĩhingia mĩaka 48. Koguo yambĩrĩirie kaunti ya Kĩrĩnyaga koguo nĩkuo yaregistrĩirwo na thĩinĩ wa cooperative movement in Kenya tondũ thathaitĩ rĩregistrĩtwo nĩ makĩria ngiri 22. Olin Sacco nĩ ĩmwe ya iria cia registrĩtwo cia mbere mwaka-inĩ ũcio tondũ namba yayo wĩ hau ũguo 2,000. Koguo nĩ among iria sacco iria cikĩrĩ cia mbere. Nĩguo. Congratulations. Nĩgũkorwo mwekuo ihinda rĩu rĩothe kuma mwaka wa 1976. Tareke tũke harĩ motungata marĩa Olin Sacco ĩkoragwo namo na ũgĩtuĩra ũhoro wa motungata no ũgĩtũhutĩrie ona membership ihana atia. Yo no tonga wa sacco? No tonga wa sacco Bwana Kamau. Maybe tanakinya hau no wega kuga atĩ Olin eminaga kana yugaga all in. Koguo nĩ kuga atĩ mũndũ wothe nĩ etĩkĩrĩtio gũkorwo akĩingĩra Olin angĩkorwo wĩna ũndũ ũreka wa kĩmbia mũndũ wothe. Mbere ĩyo nĩ ndakorwo ndagweta atĩ Olin yambĩrĩirie ta sacco ya arutani no mwaka wa 2014
nĩ yahingũrire kĩndũ gĩtagwo common board na common board nĩ kuuga atĩ rĩu ĩkĩaga gũkorwo ya arutani marĩ aiki ĩgĩkorwo nĩ sacco ya andũ othe 2014 nao nĩho ya rebrandire ĩgĩtwo all in kuuga mũndũ wothe okuo kana mũndũ wothe dan koguo kuma arĩmi kuma biacara andũ a mĩthemba yothe mandagĩtarĩ mũndũ wothe angĩkorwo gwĩka ũndũ ũreka economically na kĩrĩa twĩtaga agri business andũ acio othe nĩ welcome gũkorwo me thĩinĩ wa all in sacco na wega wa sacco nĩ atĩ ona waingĩra sacco ũmũthĩ na ũrĩa waingĩrire 1976 inyuothe kĩwatho mwĩ kĩndũ kĩmwe koguo all in yugaga atĩ all in na slogan itũ kana motto itũ nĩ atĩ tugaga together we prosper together we prosper na nĩ wega kuuga atĩ rĩtwa ritũ rĩa all in na slogan itũ ĩyo ndari ũhoro wayo na logo itũ icio nĩ indo icio nĩ ciĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo registration igakorwo na trademark na koguo ĩyo nĩ heritage itũ koguo gũtirĩ institution ĩngĩ ya finance ĩngĩhũthĩra ta rĩu slogan ĩyo itũ together we prosper koguo indo icio nĩ asset citũ all in oguo ndoigana ndakiuga atĩ tũrĩ mĩaka 48 rĩu membership itũ kwa ihinda rĩrĩ bwana Kamau ĩrũgamĩire makĩria ya andũ ngiri 35 makĩria ya andũ ngiri 35 na njuge atĩ ngiri 35 na njuge atĩ members aitũ matirĩ o Kenya na twĩ thĩinĩ wa 47 counties thĩinĩ wa Kenya ũngĩthiĩ kona ciothe cia bũrũri ũyũ gũtirĩ handũ ũtangĩkora mũndũ ũreitanie na all in wauma Kenya ũcoke ũthiĩ Africa ũkĩre mabũrũri marĩa twĩna members na wauma hau ningĩ ũthiĩ thĩ yothe wathiĩ kũndũ ta America kũrĩa New York nĩ ũgũkora kwĩna members all in wathiĩ kũrĩa Washington DC wathiĩ Texas wathiĩ California wathiĩ Australia ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Europe kũndũ ta Germany na Britain ũthiĩ nginya Sweden ũthiĩ kũrĩa Middle East kũrĩa gwĩtagwo UAE ukore Dubai na Abu Dhabi tukirwo na members kou uguo ni kuga ati all in to sacco ya Kenya kana Africa sacco no ni sacco ya the othe na uri jefikari njuge bwana Kamau ati undu mwe wanekeka wa all in kana wanekekire mwega muno thiini wa bururi to wa Kenya na Africa ni kwambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo FOSA thĩinĩ wa Kenya na Africa FOSA meanaga front office service activity front office service activity FOSA ciothe thĩinĩ wa sacco thĩinĩ wa Kenya thĩinĩ wa Africa all in sacco nĩyo ya innovate kana nĩyo yokire na meciria macio na koguo tugaga all in ni sacco ya fast nĩ koretwo na tondũ tũingĩkangĩte na nĩ gũtũgweta ĩgakorwo tĩ kaũndũ kau kana meciria macio maumanire na all in aria angĩ hihi magacoka makoya ũndũ ũcio kuma hau koguo all in nĩyo yake innovate FOSA thĩinĩ wa saccos ũtonga all in currently nĩ offer 10 billion uguo nĩ kuga atĩ all in nĩ sacco tier 1 nĩ sacco ya tier 1 tondũ thĩinĩ wa ũrĩa sacco ikoragwo Kenya category yacio kana ikoragwo ibangĩtwo thĩinĩ wa category ithano sacco iria nene mũno ciĩtagwo tier 1 na tier 1 saccos hau nĩ all in sacco ũgũkĩmĩkora na koguo no ndĩrenda kuga atĩ all in sacco nĩ ĩmwe ya sacco iria nene mũno koguo nĩ tier 1 sacco na njuge atĩ beside gũkorwo registered na ministry ya cooperative all in sacco nĩ regulated nĩ sacira regulator witũ etagwo sacira koguo ngĩenda kũmenya kaũndũ kothe kegiĩ all in na ũmenye kana sacco ĩno nĩ sacco ya standing njega kũingĩrwo mĩtambo-inĩ ya sacira na nĩ gũkora all in sacco twa regulatirwo kana twa registrwo twa andũ a regulation mweri wa June 2011 mweri wa 6 2011 rĩu nĩ tũkarĩ motungata manyu tondũ ngũnyitithanĩtie ciũria igĩrĩ harĩ kĩũria kĩmwe no ta twĩra tĩrĩ bona CEO John Gathige wa all in sacco andũ ngiri 35 nĩo members ũtonga wa all in sacco nĩ makĩria ma ciringi bilioni 10 mwena branches kũndũ gũtiganĩte ũmanajaga ũrĩ wika kana all in sacco ĩrũgamagĩrĩrwo atĩa thank you mũno rĩu twathiĩ ũhoro wa governance na ũhoro ũrĩa tũheanaga motungata maitũ thĩinĩ wa governance itũ twĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo general membership na tugaga members aitũ nĩo supreme authority nĩkĩo tũgĩa na kĩndũ gĩtagwo AGM na nĩ wega kuga atĩ AGM cia all in sacco ciĩkagwo mweri wa January
na no kuga nä kå kwä rä te Orini Sacco nä sacco ya first rä u wambe å nyite atä nä yo ya innovatire kä ndå gä tagwo forca thä-inä wa Kenya na thä-inä wa Africa na å ngä ingä ra thä-inä wa history ya cooperative in Kenya å ndå å cio nä å kå kora å ndå wa kerä mwaka wa 2018 å gä coka na kå u thutha na kå 2017 gå coka na kå u gå tirä sacco yekaga AGM mweri wa Januari no å gä coka 2018 Orini Sacco nä yo yarä ya mbere thä-inä wa bå rå ri å yå gwä ka AGM mweri-inä wa Januari na andå nä marigagwo AGM ä ngä kwo atä Januari na kuma mweri mwaka å cio wa 2018 bwana Kamau nginya å thä ona mwaka å yå AGM citå ciäkagwo mweri-inä wa Januari weekend ya muico wa Januari na ndä mwä ra wa å horo å cio tondå nä ndokire AGM yanyu kwarä a kä rå goya na ngä kä ona kwarä andå aingä må no in fact nä må thenya å cio wa AGM andå arä a marä for attendance kana nä tondå wa gå ka må cemanio å cio marä andå 9,700 newe rakwä ra tå members aitå othe nä mendete Orini må no må no tondå nä kå imagine andå 9,700 me handå hamwe na mbeyo nä nene må no må no må no na ithuä twä kaga AGM citå ciothe last kana Saturday ya muico wa Januari na tutikoragwo na competition ino guo tondu Orini Sacco ni pace setter ithuĩ twa pace kaundo twa pace set iyo riu aria angi magitigwo magicompete megwikira ku na ithuĩ ni twi thiini wa record citũ hingo ciothe bwana Kamau ni ati AGM cia Orini turiciekaga last Saturday ya Januari na nĩ wega kuga ati dividend na interest irihagwo muthenya o ucio ndaigwete ukiuga ira handu ati we muira horo ucio mwaka uyu tweka AGM mweri 27 kuria Kutus Primary School twarehire dividend rate yari 17.5 on share capital 17.5 on share capital na tukireha interest on non withdrawable deposit tukireha 12.2% na indo cio cieri kana return icio cieri twahotire gucireha mbere ya muthenya ucio utanatuka koguo ithui twetagwo ni kuga na gwika tugeka AGM muthenya ucio na totwe na mitambo miega ne to invest thĩinĩ wa technology tondu Orini Sacco ni techno savvy kana techno savvy ni kuga ati ithui ni twitikitie muno horo wa mitambo itu na koguo tuhota kuriha dividend o muthenya ucio tukagio horo wa governance bona Kamau tukire na general membership twoma hau tugathie kuri board of directors directors itu ni kenda na makore fo igiri ni kuri na twetaga board of directors aya nio makoragwo magithondeka policy makaformulate policies kana maundu maria mabatie gutongoria guteithia Sacco na tutongoragio ni athuri cio kenda chairman witũ director Cyrus Kabute na athuri acio othe a Orini board yothe na kando yake ni tukoragwo na supervisory committee ire tongoragio ni director Edith Ngatia riu aya metagwo supervisory committee ma provide kindu etagwo checks na balances aya kenda kurigana na maundu maria mareko maroragirwo ni aya metagwo supervisory committee na supervisory committee reportagira members directly koguo iko kwina kaundu report ciao chairman wa board akienea na report yake na ke chairman wa supervisory akanea na report yake twauma hau riki kuma he board tugoka hari CEO nake nwe tuga ni daily duty officer koguo cio no tindaga Sacco na nĩ wega kuga ati Orini tukoragwo na separation ya mawira board wira wayo ni guthondeka kindu gitagwo policy formulate policy marikia guthondeka policy makanengera CEO nake CEO na timu yake ya management na technical bench na nijo ni marathikiriria ngiuga uguo acio nao makaka kindu gitagwo implementation na koguo Sacco igakorwo ati ni rakira no wega management yayo tondu board ni oe haria ruru yawe kinyaga nayo staff kana technical bench ni oe nayo haria irutagia na guthie mbere riu kuma CEO tugakigia na twitaga senior management tugaikoroka uguo riu mitaratara iyo igagikorwo ihana uguo neguo good thank you muno reke riu turore motungata maria mari thiini wa Orini Sacco akone ta maroni akone account ni mithemba iriku hihi mukire nacio nigetha mundu taingirite neguo aingire thiini wa Orini Sacco. Thank you Kamau muno gwenda kugayania undu ucio maita matatu motungata maitu kindu kia mbere ni kindu gitagwo savings product ici ni account ile tukoragwo nacio ya mbere itagwo savings account eno hinguragwo kure front office ya kugereria indo ta mishara pension na indo cia muthemba ucio nginya farm products to ne ngwirire te nginya arimi no mahitoka indo cia kou
Toma hau tukagĩa na ĩngĩ ĩtagwo business account. Andũ othe arĩa makoragwo na business account thĩinĩ wa All-in tũmahingũraga account ĩyo, biacara nini na biacara nene, na nĩ tũmanengeraga kĩndũ gĩtagwo business till. Koguo twamanengera business till nĩguo arĩtie ũhoro wa tekinoronjĩ, magakorwo atĩ nĩ marahota kũruta mbia ciao kana kũrĩhĩrwo nginya kũrĩhwo nĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmarĩha, na magakorwo atĩ kũhĩtũkĩra mobile app, tondũ All-in Sacco nĩ tũkoragwo na mobile app again ĩtagwo All-in Cash, nĩ marahota gũkorwo makĩndiru na account icio. Twauma hau tũgoka account ĩngĩ twĩtaga estate account. Estate account ĩno nĩ andũ arĩa makoragwo ma-investĩte na real estate, andũ arĩa mena manyũmba rĩu rent ciao na maũndũ macio mothe ĩtũkagĩrio kũu. Tũgoka account ĩngĩ ĩtagwo mapato account. Mapato account ĩno nĩ andũ arĩa nini, andũ arĩa makoragwo na biacara ndogo ndogo, mama mboga, tuge maybe andũ arĩa tũhuragĩra iratũ, andũ a kwendia ngathĩti, acio tũmahete account ĩno ĩtagwo mapato account. Nĩ tũrĩ account ĩngĩ Kamau ĩtagwo stop gap account, tondũ nĩ twarealize atĩ nĩ tũkoragwo na members rĩrĩa me active employment magakoragwo nĩ maikaire wega mũno, no rĩrĩa maritaya magakorwo na thĩna mũingĩ mũno, makaga gũikara ihinda inene tondũ matiĩbangire, na tukiugaga atĩ ũkũrũ ũrehaga wĩthĩ, na koguo tũkakĩmathondekera account ĩno ĩtagwo stop gap account, tũkamaringĩrĩria magacevaga kĩndũ. Koguo rĩrĩa makaritaya matananengerwo mbia ciao cia pension, tondũ nĩ cikaraga sometimes ikahũraga ta mwaka ũmwe, mũmemba ũyũ warĩ wa All-in nĩ kũrĩ kĩndũ akĩgĩraga, na agakorwo hĩndĩ ĩyo aragĩra mbeca icio nĩ arahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake etereire mbeca ici cia retirement. Nĩ tũrĩ account ya group ĩtagwo pamoja account, rĩrĩa andũ moka me hamwe group icio ciothe tũmahingũragĩra group account, magacĩvagĩra mbeca ciao kũu, na mũico thĩinĩ wa account icio nĩ account ĩtagwo joint account. Taũni nayo no twĩrane tũnyitane ũguo tũhingũre account kũrĩa kwa All-in, account ĩyo tũmĩtaga joint account. Twauma hau tũthiĩ product citũ cia marũni na ngũciaria na ihenya mũno. Product ya mbere ĩtagwo check of loans. Check of loan nĩ andũ arĩa othe mandĩkĩtwo especially nĩ thirikari, na marũni macio tũmaheanaga kuma mweri ũmwe nginya 96 month. Nĩ ta supermarket, All-in ĩkoragwo ĩhana supermarket. Na tugaga na gĩthũngũ atĩ members aitũ they are spoiled for choice. Koguo waingĩra supermarket ĩno ĩtagwo financial supermarket ya All-in, product citũ nĩ makĩria ya 23. Wewe ũkaingĩra kũu tũgagũtarĩra, tũkarora maũndũ maku ũrĩa maikarĩte, twarora maũndũ maku tũkahota gũkũ-advise we ũgũthiĩ na product ĩno. Koguo product no ũmĩoe na mweri ũmwe, na product no ũmĩoe na mĩeri 96. Mĩeri 96 bwana CEO John Gathige, ĩyo nĩ mĩaka 8. Ĩyo nĩ mĩaka 8. Ũguo no njũke kwanyu njoe milioni ndĩmĩrĩhe na mĩaka 8. Ũmĩrĩhe na mĩaka 8. Au nĩ hega. Rĩu twĩkaga ũguo nĩguo tũgerie gũteithĩrĩria tũkahota kũhe mũmemba mbeca nyingĩ. Tondũ thĩinĩ wa vision itũ, kĩoneki gitũ All-in Sacco tugaga nĩ ku empower members socially and economically. In other words, kana nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũhana ta tũrahe hinya andũ arĩa tũtungataga. Tũtikoga twĩruta biacara nao, ithuĩ wĩra witũ tũkũruta biacara na member. Gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa twacemania nao bwana Kamau na magatwĩra atĩrĩrĩ, niĩ tiga nĩ All-in ndingĩkinyĩte hau nginyĩte. Koguo nĩ tondũ wa gwĩka ũguo tũgakorwo twĩ flexible mũno, tũgakĩhota gũkĩmanengera product ihana ũguo. Product ya kerĩ tũciĩtaga salary based product, na ici nĩ product atĩ nĩ ngũrire twĩna front office. Product ici nacio ikĩgeragĩrio na mũndũ othe na mũcara kũrĩa front office, wageragia mũcara kũrĩa ugacoka he product uraheo. Koguo no heo product ĩno ya back office, na no hote gũcoka kũheo product ĩno thĩinĩ wa front office. Na wega wa product ya front office nayo nĩ ya kuma mweri ũmwe nginya mĩeri 72. Na wega wa product ĩno nĩ atĩ tugaga nĩ ya walk in walk out. Ũkũingĩra na form yaku, werwo ikarĩra harĩa, thutha wa ndagĩka nini werwo thiĩ ũkarĩhwo mbia ciaku kana ũkuue ceki yaku. Korwo nĩ mbeca cigana ũra-qualify, tũtikoragwo na tugaga nĩ walk in walk out. Ya gatatũ nĩ business loan product, nayo tũheanaga rũni rũrũ na mĩeri up to 60 months kũringana na ũrĩa ũngĩhota kũrĩha mbeca ici. Product ĩyo ĩngĩ tũciĩtaga cia retirees, tondũ ithuĩ mũndũ aritaya tũtimũingataga, mũndũ tũtũrĩte nake. Koguo mũndũ aritaya ti kũmũingata tũmũingataga. Nĩ kũrĩ product tũmathondekeire tailor made na igakorwo ci specific kũrĩ andũ acio, na nĩguo tũkahana ta tũramacokeria ngatho nĩ kahinda karĩa gothe matũhũthĩrire thĩinĩ ũrĩa marĩ mandĩkĩtwo, rĩu tũgakĩmacokeria ngatho. Nĩ kũrĩ product ingĩ twĩtaga investor product. Investor product ici nacio nĩ cia andũ arĩa makeinvestĩte na All-in Sacco, na nĩ ngũka hau ũhoro wa investment. Nĩ tũrĩ product ingĩ cia arĩmi tũciĩtaga farm based product, kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga nĩ kuo ũrĩmi,
kuria mogwo horo wa macani tukona product cia macani, product cia chai, tea product, coffee product, tukona product nginya cia mucere. Product icio ciothe ni tondu wa arimi na kindu gitagwo agri business. Maybe mundu wina iria riake, mundu wi na urimi wake wa nguku, andu acio othe ni tukona kindu gitagwo farm products. Na ngirikia hau ha motungata ma maroon ni tukona kindu gitagwo church based product, kanitha. Kanitha nayo ni tumathondekeire product yao. Product ino ni yao ni wekoragwo i flexible muno. Maroni maya mangi bona Kamau maya ngugite ma check off. Maroni macio multiplier ikoragwo igatagati ka 3 to 5 kuringana na product ici ndauga horo wa 23. No roni rwa kanitha ni multiplier 10. Oguo ni kuga kanitha ngiuka eige ciringi milioni 1 thutha wa kahinda mieri 2 mieri 3 o multiply roni rou na 10 ni ukuhota kuona milioni 10. No ni tukiroraga kana mena hinya wa kuriha roni rou na tugacoka twakirora security collateral kana mena uhoti ucio. Na njoke njuge maroni maya mothe ni kuri maroni mamwe mamo metagwo e-loans, electronic loans. Oguo ni kuga ati roni rou to nginya uke orin ukubatoro kuingira thimu-ini yaku, waingira thimu-ini yaku o apply roni rou ucoke wikirie mundu guikiria na thimu Kamau guarantee ya roni ruru ucoke ona weka uguo roni na thimu roni ruru ucoke orin na roni ucoka ukaheo withina kahinda kanini muno. Haya, good. Na njoke ngiuma hau njitikirie ngwete ati maroni maitu interest rate ni iroretwo muno na ikabacirirwo muno tondu ni gatagati ga 12% na 15% reducing balance. Na reducing balance ni tondu wa kaundu kau ka reducing balance ni ikoragwo maroni macio mena raithi muno and especially mahinda ta maya kuria kungi turaigwa maroni ni mathiete muno, kaigwa 20%, kaigwa 25%. O imagine kama ugwerire Olin Sacco rwe rathi kuhura miaka 48 na kuma hindi atwa register ni kuri roni rumwe rwari 12% per annum nginya umuthi 48 years down the line roni ru bado rulio 12%. Na no yakuga 12% kila twitaga effective interest rate ungikaitha buri mwisho wa mwaka ndukoragwo rihite 12%, ukoragwo rihite 6.5% tondu wa kindu getagwo effective interest rate tondu wa reducing aspect. Roni ru turauga rwa 15% na ruo ukoragwo rihite 8.1%. Uguo ni kuga atire bona Kamau maroni maya ma Olin roni ruria rwithi muno ni 6.5% effective interest rate na uria tungiuga ru iguru muno ni 8.5%. Ukekirwa maroni macio mbeca cia njoherera kana interest ni kiroretwo wega muno. Aya, good. Waturatire bona CEO John Gathige wa Olin Sacco ati no ndumire mundu ka message ndi murani guarantee ngumenya ati ya mundu ucio ngi ni wa Olin Sacco ingimenya kana tumenyanaga hindi ya IGM ni tumenyanaga na taru kira twerikanjaga members yaitu ni mafomaga nginya kindu gitagwo call guarantee. Koguo taru agikone ndenda u guarantee bona Kamau ndingikura u guarantee itekumenya wi wa Olin tondu na ndongetikira ku guarantee utekumenya character tondu ni management ya loan twaragia horo wa 5C na ya mbere ni kindu gitagwo character ni very important na une handu ikitugwagira kigeranio tondu riu ti mundu othe mwihokeku turwa character tukara kindu gitagwo capacity tukara collateral among others. Koguo no nginya ngimenya wi member wa Olin na niguo ngagwikiria ka message kau na riu angikorwo ni ujuina ni ukwenda ku guarantee ugakigaranti roni rou. Ta tuhe njira cia mundu kuingira thĩiniĩ wa Olin Sacco na onjetekerie ngiuma tondu ngugite kugweta maundu matatu thiete ndengerete bona Kamau ni kuri na kindu gitagwo investment opportunities thĩiniĩ wa Olin Sacco tondu no wega members aitu na aria mangenda gutu join matigio kuona Olin Sacco tari o Sacco ya kuheana maroni no mone ena opportunities cia ku invest kana kuigithia. Na kindu kia mbere ni kindu gitagwo Sacco shares kana shares ino ya Sacco na share ino ya Sacco ni gukoretwo ndakwira Kamau ati dividend yao iguru muno tondu kwa miaka miingi ikoretwo ikirehwo offer 15% no ri turamiriha na 17.5% kwa miaka ta 3 ina ikoretwo igithira. Na ta CEO wa Sacco no nyende kuga ati ino ne guthi na mbere gukorwo very attractive na no wega ati rukika mathabu ma 17.5% bona Kamau ni kuga mbeca iria waigire ukenina miaka 6 ugukorwo wa cokia mbeca ciaku okorwo ni milioni 1 waigite na okorwo guthi na mbere na kurira thiini wa milioni iyo na koguo ni investment njega muno. No request kana no jurie members yaitu ona aria mangenda ku join Sacco ya Olin eno niyo ya mbere muno kwamba kwikira ku invest thiini wayo
to nĩ gũkinya handũ tũmĩhinge twakinya kiwango kĩrĩa tũngĩenda tũhinge ũhoro wa kũgũra share ĩyo rĩu tũtige atĩ ũngĩenda kũgũra share ĩyo no ũkire kaunti ĩrĩa tũgũkorwo tũthondekete ũke no ũhane to kũgũra share thĩinĩ wa that counter wage kũgũra share atĩ kuma kũrĩ member for now nĩ open no ũgũre share o ĩrĩa ũngĩenda ĩyo ĩngĩ nayo nĩ non-withdrawable deposit non-withdrawable deposit nĩyo tũmultiplyaga by maita matatũ kana maita matano kũringana na rũni rũrĩa ũroya tũgacoka tũgakũnengera rũni ĩyo ĩngĩ nayo ĩtagwo junior investment fund ĩyo nĩ ya ciana tondũ nĩ twariaraicire bona kama atĩ ciana citũ citira embrace sacco to ithuĩ twa embrace sacco marenda maũndũ ma naihenya metagwo quick fix no ithuĩ no menye thĩinĩ wa sacco kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ nĩ ĩkũheaga opportunity ya gũsave wa save ĩgakũnengera kĩndũ gĩtagwo investment ĩgacoka ningĩ ĩgakũnengera an opportunity atĩ nĩ ũkũheo kĩndũ gĩtagwo cheap loan koguo twenda kwencourage ciana citũ tũrĩ o tũnini tũkamahingũria account ĩno ĩtagwo junior investment fund makaigithagia mbeca kũu tũkĩrĩha interest hĩndĩ ya AGM onao makarĩhwo interest ĩyo no interest ĩyo ĩgatuĩka capitalized capitalized nĩ kuuga atĩ ĩgũcokio o harĩa ĩthiĩ na mbere na gũkũra ya mwana ũcio akinya mĩaka 18 oya kĩbandĩ mũciari kana guardian agatransfera mũndũ ũcio account ĩyo na agathiĩ na mbere gũkorwo arĩ member wa All-in Sacco na koguo tũkĩhĩtũkĩra ĩno tũkeheria gap ĩyo nĩ tũrĩ call deposits call deposit nayo ĩno nĩ very very flexible mbeca iria ũngĩiga na interest rate yayo nĩ igũrũ mũno tarĩu ũngĩiga mbeca ũmũthĩ wende mbeca icio next week kana next month ĩno ndĩkoragwo na fixed time no gũkorwo ũkawĩtie mbia ciaku na ndũkũruci kĩndũ gĩtagwo interest na finally tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo fixed deposit now motungata maitũ bwana Kamau namo tũmahĩtũkagĩria njĩra ithatũ kana inya njĩra ya mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo physical branches All-in Sacco twĩna honge 10 rũhonge wa mbere nĩ rwa Kĩrogoya rũhonge rũu rũngĩ naruo rwa kerĩ rũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Mwea o kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa nguruvani twendagia mũcere twĩna rũhonge rũngĩ rwa gatatũ o Kĩrĩnyaga kũrĩa Kĩanyaga kũu nĩ mwena wa Gĩcũgũ twauma hau tũgathiĩ county number 2 nĩ ya Kajiado nĩ ũgũtũkora kũndũ gwĩtagwo Kitengera ũtũkore kũndũ gwĩtagwo Kiserian ũtũkore kũndũ gwĩtagwo Kajiado town no tũkore kũndũ gwĩtagwo Loitoktok town ĩtagwo Kĩmana ĩyo nĩ county number 2 twauma hau tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Naroko Naroko nĩ gũkora branch ĩngĩ itũ kũu Naroko o kũu town wauma county ĩyo ũcoke ũke Kiambu nakuo Thika town nĩ gũkora rũhonge rũngĩ rwitũ kũu na Nairobi kũrĩa CBD kũrĩa gwĩtagwo Koinange Street Ratans building nĩ gũkora a modern branch na nĩ wega kuuga atĩ branch icio ciothe cia All-in nĩ tondũ wa kũnengera customer aitũ a serene environment yate maingĩra makaigua handũ hega maratungatĩrwo ciothe branches citũ ciothe bwana Kamau tũciakĩte na kĩndũ gĩtagwo the state of the art na igakorwo na kĩndũ gĩtagwo ambience koguo wĩ kũndũ kũu no gĩtungatwo nĩ ũraigua wĩ handũ hega ũrĩ koguo gũkũ Nairobi twĩ harĩa Koinange Latans building na tũrahingũrire branch ĩyo mwaka ũcio ũrathirire mweri wa wena good ũguo mũndũ kwenda kũingĩra All-in Sacco ya Nairobi athiĩ Koinange Street ĩyo nĩ njĩra ya physical branches icio nĩ physical branches ũkugete nĩ ithatũ kana inya twauma hau ngũgweta ũhoro wa inya na ihenya ya kerĩ rĩu tũingĩre kĩndũ gĩtagwo technology tondũ All-in Sacco nĩ Sacco embrace technology mũno nĩ ngugĩte nĩ techno savvy na koguo nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo agents Sacco ya All-in nĩ ĩkoragwo na agent aingĩ makĩria ya 50 haha nĩ harĩa Sacco ĩpatinaga na andũ mena nduka ciao o makĩheana agents kũrĩa kũngĩ tũgakorwo atĩ nĩ marahota kũheana services cia All-in na koguo tũgakorwo atĩ nĩ marahota kũheana services icio ĩyo ĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo self service platforms na ici tũciĩtaga automated platforms kana alternative business channels kwĩna kĩndũ gĩtagwo mobile app nĩ ngũgwetete ũhoro wayo ĩyo nayo thimũ ĩno nĩ kũhota gũkorwo wĩna account yaku harĩa hothe ũrathiĩ ĩgakũnengera convenience ya 24/7 nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo Visa branded ATMs ĩno nayo nĩ transactaga all over the world atĩ kũrĩa guothe ũngĩthiĩ wĩna kandi ĩno nĩ ũkũhota kũruta mbeca na kũrĩa guothe ũngĩenda gwĩka nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo Sacco website thĩinĩ wa website itũ nĩ ũkũhota kũingĩra kũu ũkarora motungata maitũ mothe wenda kũhingũra account kau nĩ kaũndũ raithi mũno no kũingĩra thĩinĩ wa branches citũ ĩrĩa hakuhĩ nawe alternatively nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa website itũ www.allin.co.ke
waingĩra website inĩ yo ũthiĩ kwa download nĩ ũkũ download form itũ ya kũhingũra account ũmĩihũrie wataci na kĩbande gĩaku ũtũtũmĩre na email itũ within kahinda kanini mũno tũkũhingũrĩra account ĩyo na twĩna kĩndũ gĩtagwo business tools na twĩna kĩndũ gĩtagwo internet banking atĩ thĩinĩ wa laptop yaku nĩ tũrĩ na system web based atĩ nĩ ũkũhota kũingĩra account kũhĩtũkĩra laptop yaku tablet yaku na ũkahota kũruta mawĩra marĩa mothe ũrenda kũruta njĩra ĩyo ĩngĩ nayo nĩ andũ arĩa makoragwo international nĩ ngũgwetete kũrĩa guothe tũrĩ tũkĩrĩ andũ acio me kũrĩa mũndũ no ũrie atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ diaspora tũkũingĩra atĩa matarĩrie na mathaa matũtwarĩte mũno Bwana CEO rĩu andũ acio me kũhingũra account megwĩka o ndatarĩria ũhoro wa ku download form ma download form mahota gũkũihũria na matũtũmĩre no nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo M-Pesa Global kũhĩtũkĩra All-in Cash nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo PayPal nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Sendwave nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo International Electronic Money Transfer na nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo TapTap TapTap ĩkoragwo kũrĩa UK agakorwo Canada na agakorwo Australia na twĩna memba aingĩ oguo ngugĩte me kũrĩa nja wa bũrũri asante nĩ twĩna ndagĩka ĩmwe tu ya kuga ũhoro Bwana CEO no ndingĩkũrekia ũtanjĩrĩte atĩrĩrĩ rũciũ rwa sacco mũraruona atĩa sacco ya All-in mĩaka 5 mĩaka 10 ĩroka nĩngwenda ũtarĩrie hau ũkiugaga ũhoro itha ndagĩka 30 nĩ gũthira cirathira Bwana CEO rĩu twĩna kĩndũ kĩretwo Vision 2030 mantra Vision 30 mantra na haha nĩho tũreciria All-in sacco ĩgũkorwo ĩrĩ na ngathĩrĩria leadership ya All-in tondũ directors a All-in nĩ andũ certified nĩ andũ makoretwo na vision ya sacco na makahota kuona kunene mũno na ũndũ wa mbere nĩ atĩ SDBC itũ kana ũtonga witũ ũgakorwo wĩ makĩria ma billion 22 na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo membership itũ nayo hĩndĩ ĩyo tũratanya gũgakorwo na member makĩria 100,000 nĩ ngugĩte currently tũrĩ na members over 35 nĩ tũrenda kwaria ũhoro wa atĩ hĩndĩ ĩyo noko twakorwo twĩ sacco twakorwo transformite kuma just a mere sacco na ĩgakorwo atĩ All-in sacco ĩgakorwo a household name handũ hothe ũraingĩra Kenya no and beyond gũtirĩ handũ All-in taragwetwo na koguo tũgakorwo tũhana ta twĩ movement atĩ mũndũ wothe arenda gũkorwo associated na All-in na physical branches citũ hĩndĩ ĩyo igakorwo ciĩ makĩria ya 20 na tũgĩkorwo tũgĩtũkũrĩtie motungata maitũ mothe haya he mũndũ ũranjũria kana nĩ mũrĩ minimum ya mbeca iria mũndũ hangĩingĩra na arute kana mũrĩ maximum mũndũ aruta mbia cigana etagwo Christina Mwene Nyahururu arenda kũmenya kĩu ũmũcokerie kĩu ũkiugaga ũhoro Bwana CEO thengi mũno Bwana Kamau rĩu wĩna ciringi 500 no ũhote kũhingũra account kwa All-in sacco na nĩ kuuga atĩ thĩinĩ wa account yaku no ũrute mbia ciothe o ũtige mbeca cia account ciringi icio 500 no nĩ harĩ account kũgwetete itagwo mapato account acio nĩ tũmetĩkagĩria makaruta mbeca ciao ciothe tondũ nao nake nĩ mũrĩmi mũnini no account ici ingĩ Bwana Kamau nĩ atĩ no ũrute mbia ũtige o ciringi 500 negua rĩu kiuge ũhoro na nĩ ndona nĩ ũgũka rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũgũka rĩngĩ na rĩngĩ wake nĩ andũ aingĩ mũno wa kũigĩrithia kwa All-in sacco ngwenda kuga atĩ mbeca nĩ ciaragia Bwana Kamau na mbeca ciugaga atĩ you save me tomorrow you save me today I save you tomorrow atĩ ũnjige wega ũmũthĩ ngakũiga wega rũciũ igacoka ikauga atĩ squander me today I squander you tomorrow koguo nĩ gũkũmata na ũrĩa ũreka na mbia ũmũthĩ tondũ ũrĩa ũreka na mbia ciaku ũmũthĩ ũguo naguo nĩguo igagwĩka rũciũ tondũ rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa employment ũrutagĩra mbia wĩra no rĩrĩa waritaya mbeca iria warutagĩra wĩra nacio ikũrutĩre wĩra koguo tũrenda gũkora upon members othe moke All-in sacco tũmateithie kũbanga rũciũ rwao tondũ tugaga All-in sacco together we prosper asante sana wagĩcoka kũrĩa Kĩrĩnyaga mageithie mũno kana wĩna andũ arĩa atatũ ngenda kũgeithia no ngĩenda kũgeithia andũ arĩa atatũ na ihenya ngeithie board nyambe ngeithie members aitũ othe ya All-in kũrĩa guothe maratwĩrorera thĩinĩ wa kũu guothe ngugĩte ngeithie na ihenya mũno board of directors ya All-in sacco thuri othe na ngeithie staff aitũ othe nĩ njũĩ nĩ marerorera CEO nĩ mageithie mũno na ndĩmere nĩ andũ a bata mũno amazing team rĩu ngĩcoke ngĩgeithie mũtungatĩri witũ tũratindĩte nake ira kũrĩa Kutus Lloyd Kabaya ngeithie ashirika othe PCA Kĩrũgũya Parish PCA Kĩrũgũya Town Church aratakwa othe mami witũ ekũrĩa Kĩnangobu na mũndũ ndagĩte kũraga nyina etagwo nyina agĩcia
etikira kwamukira ngeithi ciakwa na andu aitu othe, my brothers, my sisters, ndimwendete inyuothe, na muhimu sana ni mutumia wakwa, my lovely wife, Mrs. Gathige, my 2 sons, Engineer Simon and wakiri Mwangi, na wakiri Charles, metekire kwamukira ngeithi ciakwa na othe ndimendete, ndacokia ngatho muno Bwana Kamau. Asante. All in Sacco, together we prosper. Na Dr. Paul Kibisho witikire nawe kwamukira ngeithi ciakwa, na nitwenda guthi na mbere gukorwo uri ambassador moe. Asante muno Bwana John Gathige, CEO All in Sacco, ucio umwe umemerekia murihire twathoma githomo kiega muno gia kuigithia na Sacco ya All in. Leke nginya hau nigetha wagithiji oke atwarithia na mbere tabarira ya Inoro rucine, na ndireciria maya ni ugukindigira ici nĩ ndatigĩrwo nĩ All in Sacco. Ici nĩ ngũgũtigĩra. Ici nĩ njega. Director rĩ, ngĩra yaku kĩrĩ nyaga. Ici nĩ ndatigĩrwo. Thengiũ mũno. Asante.